Nĩ kĩroko gĩa tene kĩharo-inĩ gĩa Kipchoge Keino na kũrĩa tũracemania na kĩhĩri kĩa ateng'eri ethĩ marĩ mehariria-inĩ mao. Nyarari Mbeu Njithi Brenda Chebet kuma kaunti-inĩ ya Bungoma thutha wa kũrĩkia arĩ namba 2 ihenya-inĩ rĩa mita 800 kiumia kĩhĩtũku Kasarani nĩ ũmwe wa ateng'eri arĩa makarugamirira bũrũri mbitika-ini cia World Under 20. Mimi nilikuwa na train kidogo kidogo tu niko nyumbani but si kwa serious sana na mazoezi. Sasa venye niliingia shule nilianza form 2 kukimbia hadi national but sikukata timu ya kwenda nje. Nyarari ĩno yugĩte yahotirwo nĩ Sheila Chepkosgei ũrĩa wahotire ihenya rĩu nĩ ũndũ wa kwaga ihinda rĩiganu rĩa mehariria na kũrĩa rĩu amũrĩkĩte gũbunja rekondi ya thĩ na ĩrĩa yaigĩtwo nĩ Pamela Jelimo mwaka wa 2008 ya dakika 1 sekendi 54. Mimi niko na furaha sana kwa sababu sijai kata timu ya Kenya, lakini niko na furaha sana kwamba na niko na matumaini mingi kwamba nitashinda bado. Kũringana na Chebet, ateng'eri ethĩ nĩ marabatara kũmũrikwo na njĩra nene gũkũ akĩgathĩrĩria makocha na kocha wake na kũrĩa ugĩte atĩ arĩ na mwĩhoko wa kũrehera bũrũri ihiga rĩa thahabu. Sikuwa nimewahi kimbilia Tatan Kasarani na sijai kimbia hiyo stadium. Sasa nilikuwa nashtuka sana. Na nilikuwa na hopes kwamba nitashinda hiyo game. Lakini first hit venye tulienda ilinijasa. Nikasema ikinijasa nitakuwa aje. Sasa hiyo final venye nilienda nilisema haitanijasa. Na finally I make the team. So I was very proud to make the team, the World Under 20 team. Ateng'eri aya mahetwo ciumia 2 mbere ya kũingĩra kambĩ-inĩ ya mehariria ma hamwe. Mimi na train team na coach wangu ni Ditei. Mara yangu ya kwanza kupata coach.